Na kimako itura-ini ria Kathira kuria Lydia Mbere arari ahurukio thutha wa family yake gutungio mwiri utari wao mocarĩ-inĩ ĩyo ya Tenri. Family ĩno ĩrauga nĩ ũndũ wĩna kĩriga ũrĩa ũramatwarire hathara makiria na guthararia mibango yao ya mathiko kuria andũ maratigirwo metereire mwiri kuma mocarĩ. Kulingana na mipango kutoka asubuhi, watu wamengojea kanisani, wamengojea nyumbani, pia ile magari tulikuwa tumekodishwa ingali iko huko, ingine tuko nayo huku. Tunashindwa namna gani? Sasa vile tulienda tukafika huko, ile wakati ulifika wa kukagua miili, ndipo tulienda tukashangaa kupata mwili ambao tulikuwa tunatarajia ni wetu, tukapata huo mwili si wetu. Thutha wa uthuthuria wa rekodi cia mocarĩ ĩyo gwĩkwo na kũmenyekana atĩ mwendwa wao arathikirwo kũndũ kũngĩ, marahanyũkire igoti-inĩ nĩguo gũikia ihoya rĩa gwĩtĩkĩria gũthikũria mwĩrĩ wa mwendwa wao. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, mũnini wa komishona wa Embu ya irathĩro nĩorĩtie mũingĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri ũkĩoya mwĩrĩ mocarĩ-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria gĩcanjamata kĩu rĩngĩ. Sasa kutoka hapo wakaangaliwa. Sasa wameenda hao wengine wameenda hapo police station hapa Kinyekes wakapata usaidizi. Ningependa kuhamasisha public ya kwamba wakati wanaenda kuchukua mwili wao waweze kutazama kwanza ili wahakikishe kwamba ni mwili ambao wanastahili kuzika, na pia kwa management ya hospitali ama ya mortuary wawe waangalifu ili kusitokee confusion kama hiyo. Rĩu mwĩrĩ wa Lydia gũtwarwo mocarĩ-inĩ ya Tenri na mathiko make mabangwo rĩngĩ gũkũ family yake ĩkĩenda ũrũgamĩrĩri wa mocarĩ ĩyo kũgĩa na ũigĩrĩrĩki. Nĩ ũndũ nĩ tũrathire gotiri na twabegwa kũtonda nĩketha tũkerũ tũmĩrĩrie rĩu na mwĩrĩ nĩ wathikũrwo na twakonfirm mwĩrĩ nĩ wake wa Lydia Mbere. Rĩu tũrenda kũmũcokia mocarĩ kũrĩa Tenri nĩketha tũcoke rĩu na kũrĩa mũciĩ twambĩrĩrie kũbanga rĩngĩ mũthenya wa mathiko. Family ĩrĩa ĩrathikanĩte rĩu ĩcokete wagagu-inĩ wa gwetha mwendwa wayo mocarĩ-inĩ kana kũrĩa kũngĩ angĩkorwo athikĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wambui wa Kabura.